Ndiye kana roi magaria mohiki mahinda marari ukamumagaria ukamukinya mugacererwo riu biu ukaigua kihuru nayo gacoka ukamberia kura undu mwatigana ndukuona gaitu na ndikuona kurena ndio kurionaga ndugwicage ukurikagiria moko tena ndio kurionaga ukurikagiria moko. Yes, right. It used to be very sweet by the way. Oya gutire thimo ngaire tu gaka wendete ri amekupatia hiyo nafasi. Yes. Na muri ere mutige kinyete magego koguo mwi sawa. Mutire na uru utia maundu macio manene ni kama thithinda na ugakokenete wako sawa. Sabu ni akameme kau kamwe gini geto mansai nina nigeto kata toke homoka boreta godako address. Oh yes. Ruborogenagia ara aigaga ati korogoro ya munyuka ndamunya na jine jikare itari ngoro. Yes. Githomi nonya ndio liganire hiyo ndio ile maisha ambayo iko na hawa weaklings. Yeah, people are not strong when it comes to heartbreaks. Yes. Sasa ilikuwa na utaratibu bwana. Huwezi kaa upande moja kama sijui nini. Unakaa upande moja kama panga. Unazaliwa pande without being ready for the unexpected. Yes, you should always be ready. For the unexpected. Ona geriwa kadeno yako kuita kwa studio kukerea. Kwa miro. Saba. Etagwa Saba. Mwenda Saba. Ukijiraga heri muthuru wa miaka 90 na mutumia wake no miaka 86 marekirio hiki. Na thino wa kiria ri. Thino wa makiaria maheo kanya haria ri. Marekirio hiki to ni hindi mararikirie gutwirania. 96. Ere mararikirie gutwirania. It is never too late. Of course. Barona ni maru athiri undugi. Rĩu tũgũikara na tũhote gũikarania. Exactly. Tutegwĩkũana. Tutegwĩkũana. Na wendo ũrũmĩte. I'm telling you. Yes. No nginya wikare we ukimenyaga ati anytime anything can happen. Chochote chaweza kutokea. Chaweza kutendeka bwana. Unapeana roho yako. Mimi nilikwambia roho yangu by the way. Ni yako peke yako. Mambo mnasema sijui unagaia kina nani? Yako ni yako peke yako. Ya roho ni yangu. Ona muigai wa njoroge akiugite. Yes. Augite ngoro ni ya mundu. Ati nigetha mundu aheage uria endete. Yes. Ngoro Ngai atuheire imwe uheage mundu uria wendete. Ngoro ni imwe. Matu ni meri. Yuru ni meri. No ngoro waheirwo imwe. One. Yes. Na thiku ici ari kinyite ruti yakwa mundu wendete ni aguikara nayo kareke hurage thakame mwiri-ini waku. Tondu kuri gwira uria Ngai ni guthukite muno uramiheana ugatuika disappointed. Ugakorwo uri uraheri nake yake ni aheire u. Ni aheire mundu ungi. Na ni kuri andu by the way makoragwo na maisha mega muno, like another friend of mine. Njirigite gukwira another friend of mine ajiraga uria mahikanirie and there is still another one. Yes. And they are still together, stuck together. I think for the last I think it is 20 something years or either that how we go around there. 30 years by maikaranite miaka 30. Na mundu umwe. Yes. Ucio no gakiria nyitagirira ndarekagia tondu ni ari bujo. Yes. Yana ndungimenya tondu riu ndari ndatestite kundu kungi tiroguo yake ni ya left. Yes. Bujo ya left no ngari cia left cia thire ukagenya mwaka uriku left hard drive agaga kei agaemu agadoi. Yes. Akona ucio kiria nyitira nake ndarekagio ucio ajiraga atiriri riria ahikanagia ri akihikania there was this petite young Elas. Yes. Na kwao. Yes. Okay, wa mundu hikanitie kwao menye mundu ucio ndari maundu maingi na ndi mwiraga. Ndahotire ku explore wega. Oro muthuri ndi mwiraga. Ati mutumia waku no amurimo ucio kana wagicagi kianyu. Oro kamucie. We no ngero ukimenya maundu mari atui we ndui. Megi andu aya na guku. Ajui. You cannot teach a no dog new tricks. And they are there for almost the kid that the kid years. Mahikanithia. Na ni akondo kumamita gicagi kimwe. Ya akondo kumwe. Tora wenda kuikania huku kwa gathoko. No ni we haha ngiri hara ihukira kwa gathoko. Endo no wagiririe. Ukione TV ucoka ruta mutumia ku.
akire ndabutura njeni Yes. Rero kuona rĩu hao harĩ haraihu and hĩndĩ mweri magĩkĩbangana na kairĩ turamenya mĩbango ya tene yarĩ mĩritũ by the way ũtuĩka nĩ wacemania na baby atĩ mũtuĩke atĩ nĩ wakorwo na ihinda nayo yakoragwo ĩ mĩritũ mũno na mahinda mararĩ ho by the way rĩ ona mũirĩtu nĩ akoragwo nginya na guoya mũno wa gũkorwo atĩ nĩ agũkorwo akĩaria na andũ you see rĩu maũndũ matuĩkire very liberal tondũ na ndangĩendire nginya kuoneka nĩ mũciari ũngĩ handũ marũgamĩte na mwanake exactly rĩu by the way mwanake arũgamaga mwena ũyũ mũirĩtu akarũgamia mwena ũyũ cũcũ akahĩtũkĩra hau gatagatĩ akabageithia na agatũma na ngeithi kwa ũrĩa marũgamĩte kwa mũirĩtu akinye ngeta ageithanie me mũkĩra-inĩ wa bara ona ti mũkĩra-inĩ meka barabara-inĩ marũgamĩte kamũbutĩti-inĩ atĩ no ũhĩtũkĩire gatagatĩ ũhĩtũka gatagatĩ gĩtigaga ngeithi ũgĩkaga atĩ ũgĩtũmanaga ngeithi no rĩu mahinda mararĩ ho rĩ it was very difficult by the way ona utuĩka atĩ no connect na mũirĩtu it used to be maybe on Sundays or even on Saturdays rĩ hĩndĩ nĩguo kũiyĩra kanya watuĩka nĩ mũgwĩka atĩa nĩ mũkuonana and the guy was lucky my friend was lucky atako Njogua wa Wachira he was a very lucky man yes and bahayandete kũheana rũgano rũrũ rwao mũno and makiaragia na mũirĩtu na harĩa maragĩria handũ mehithĩte tondũ ũngĩkenda wonwo ndũkwenda wonwo nĩ ũndũ wa wendo ũyũ rĩ na no amenya kairĩtu gaka nĩ hĩndĩ karambĩrĩria kũmenya wendo rĩ Njogu witũ nake nĩ hĩndĩ ara experience wendo koguo ena nginya ngunyĩrĩrĩ na butterfly na kila kĩndũ kĩrĩa kĩnyitaga mũndũ rĩ na kuonaga mũndũ by the way wa mũrora ũguo kaigua gũita maithori rĩ nĩ macereirwo yes kũinũka haha gũtigana rĩ mũndũ athiĩ kwao na no amenya harĩ na wana mũno ndiũĩ kana nĩ rwaimagaria mũhiki mahinda mararĩ ũkamumagaria ũkamũgĩtinĩ mũgacererwo rĩu biũ ũkaigua kĩhũrũ nayo ũgacoka gũkambĩria kura ũndũ mwatigana ndũkuona gaitu natikuona kũrĩa na nĩ ũkũrĩonaga ndũgwĩciria ũkũrĩikagĩria moko Tiada no kũrĩonaga ũkũrĩikagĩria moko yes right it used to be very sweet by the way oya gũtirĩ thimũ kairĩtu gaka wendete rĩ amekupatia hiyo nafasi yes na mũrĩ erĩ mũtige kinyĩte magego koguo mwĩ sawa mũtirĩ na ũru gũtirĩ maũndũ macio manene nĩ kamũthithinda na ũgakokenete wakorwo sawa Wako sawa yes na kone innocent very innocent yes hĩndĩ o rĩu nĩ hĩndĩ rĩu atuĩka atĩ nĩ mwacemania nĩ mwagĩa na time na mwehitha mwehitha nĩ kahenanirie ũrĩa kahenanirie na gatuĩka covered na kauga gegũkinya ngatha ĩmwe we nawe nĩ ũhenanirie ũrĩa wĩkire atĩa ũhenanirie mwagĩa na kĩndũ rĩu gĩtagwo kĩgomano rĩu kĩu Nwanyita ndũngĩmũtwara kwanyu gũtirĩ nyũmba cia gendi koguo mwĩ handũ mũtĩ-inĩ mwĩhithĩte by the way mũikarĩte thĩ na nĩ kwaria tu nothing else na most probably ona arĩ secondary na ndiarĩ maũndũ maingĩ no kwaria tu mũterete and then hakinya ihinda rĩa kũinũka mũndũ ndaiguaga ũru Ngai ũmumagarie ũkarora igũrũ ũkoria mwathani why are you doing this to me why darkness for what wareka tũtigane rĩu ũcokere ume hau wambĩrĩrie kũmumagaria rĩu story icacĩte gũcaca rĩu nĩ hĩndĩ by the way na ũrakarora ũguo by the na hĩndĩ nginya wĩna guoya ndũngĩmũhutia kũrĩa gwetha ũkũmũhutia ũguo aya gũkũ nĩo makũragia ko tarahutia ũraikara kũraihu atĩ koranjĩtigĩra we ũranyita guoko tandĩ wakani acio nginya kũmũigĩrĩra guoko ũguo ndũngĩamũigĩrĩire ũngĩmũigĩrĩra guoko atĩa rĩu nĩ Njogu nĩwe haha kũinũkia kĩ ainũkia mbaithĩ marathiĩ kahora makamba makarũgama nĩ ũndũ wa wendo rĩ they lost track of time juu ya mapenzi na harĩa rĩu makĩragĩra nĩ mamenyaga mathaa macio gũtirĩ na kĩ gũtirĩ na andũ tena hiko ndũ mĩciĩ ndĩarĩ nginya mathitima na kĩ mũkũhota gũthiĩ na mũkahĩtũka na rĩngĩ na cũcũ wanyu na ndangĩkũmenya kana guka kanyu kaiguũria atĩrĩ mũndũ nũ gakira ũkaiga atĩrĩrĩ nĩ ngũĩ no tiwe atakĩrĩ ngũĩ
mwake tugana nake agathi haria mbere akamudia thigara tondu nake na guoya guka wanyu no eno amome uramenya amenya niwe ugikinya mucie gukora etereirio bara and you know you end up losing track of time. Yes, wina kabeive kauna we docio by the way yo mapenzi. Yes, uri the guy na mutumia wake jogu na mutumia wake the waibu gukinya kwa muiritu atiari haraihu no atiari hakuhi uguo no ni makinyire. Yes, makinya ari what happened no amenya no ngiyo kimutware nginya haria hao haria riu hada akuingira kageti no amenya guko rugirine rwa maruru no hena kageti kaibati yes, ena kageti kaibati akakwire maradi hau toni maradire hau ri maradi hau mwiretu akihingura kageti atiare kahinge hingura kageti ndona tutiahinga ona kuvuri no gucoka gucokio titariu anake maya nginya makorobia. Yes, riu mahinda macio gutirari waganu ucio nona. Yes, so they opened mwiretu akihingura kageti ahingura kageti ri fortunately kana unfortunately ri mwiretu ni makoragwo na ngui cia hinguragirwo no ri mathaa maria makinyire ri ngui ciari ki ciarinja kageti kahingurwo guo ri cigiuka igikiona mugeni. Yes, na ndio kihoro wa ngui na mundu mugeni kumurugirira tikumurugirira irenda kumuria icio ciari njuru ciari njuru lakini leo tiekere kingori. Yes, be hathire bai bona bai ndo muga nagira haraihu mwacoka ri mwakwiriria ri huo ni ukimwirire bai nigetha mutikari ona muiguike mwakinya haraka geti ni kaoka munyita moko guo na ndungimukuhiriria ndungimuhagi hindi uraigua kiundu bai thekira koine na guku guo thiini unasikia mtetemko huko ndani umunyitite uguo mwacoka uria bai the way mwatigana atia ukamuria ringi do you still love me na githungu kiria gia kuria gicagica mara ndu akiona ni we ucio na kega ucokeria ona kio ndu kuona mwe sawa mwe chonjo munyitanite uguo na no murehugura. Yes, utikae ko mundu ni wangicoka mamwire tu ucio makuhagi mahinda marari ho wainuka goturetia maru kare gwethamba mwira iru watureria maru hau wainuka gatari ku propose turetia maru jagure ndogwarirwo ndi ngui ya muiretu akaiza muti iguru aiza muti iguru ri na no tiye ndwende gwitige gukore ukirete atiare hakuri hari o hari muti wari o hau agika atia akihaba muti iguru na wari amenyomba makeigua ki ngui ko mundu uratharikirwo ndi ngui na ithe mati akiuma ithe na muiretu wa mutumia si washatoka inje mauma nja makimenya atiriri uyu ri muhingire muiretu ri no nginya akorwo ndandoke wiki uri urario ti muiretu urario he mundu mauma nake no urario ni ngui nacio ngui ciari ngigu ikiregera harungu rwa muti ikoge irorete iguru maybe ikoge irorete iguru ikuhuragia na ni utuku yes ikimwitanira hapo juu ya mti. Yes kaire turu no gagikane asa he undu wa gukana riu asa there was nothing and that's how Jogu married that lady of hers. Yes, tamakaga na igaga ati ona orithitio gwa hindi nyonaga tombanaga and she's okay talking like that. That's the wife. Because she knows he has not explored the world. That man has never. That man, you know, when to hear duka twa mona oguo na ona mekirithiti ukamenya no ni criminal menyaga no criminal na akirogo na etu ajega oguo ekirithagia oguo mena mutumia wake korwo ekirite oguo akone tucungucaga andu a Ngai na tukamenya ri matire thayo ri no mundu wi guku no mucirika taithi kau kedia mwita kau ndo kwa ya thikiri aiga na kimu ucio ndigwicira yo ndungioi
ndigwĩcia he ũndũ ũngĩ ũyũ kwa andũ maikaraga maica mega bio by the way good life ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũyũ that's the second one I'm telling you about yes atĩ ũcio nĩwe mũndũ wake ũrĩa mambanĩrĩirie wake wa mbere na nĩwe menake na rĩu acoke ũmenye atĩrĩrĩ brother ya mũirĩtu ũyũ rĩ tondũ hakĩrĩ na brother ũrĩa mũkũrũ rĩ no amũrutire mũtĩ igũrũ no anyita because he was not old Njogu was not old, he was still young anyita na brother ũrĩa arĩ ngũrũ rĩ akĩmũhũra ngundi 3 cia ng'ong'o akĩmwĩra na iteke akĩmwĩra inũke akathiĩ thoni makore na mũhũrire Yaurire. Naero nginya wihitira mundu ucio wao. Yes. Maundu macio mahanikaga andu me secondary. Icio kuingira secondary andu makwa mari anene. Mahanikaga andu me secondary. Ona jiretu cia 7 cia kwa cienene biu. Irariho. Ari jiretu nene. Ona iraregaga thukuru. Yes. Ndondo yacokera 7 maita meri. Acokera no kuhika hikaga. Ndio araika na mwana wa mwarimu. Magomare ya marathoma maigana mingiriti ati igwe mwana ari form 4 ukoragio form 4 uriku hana tare wa class 5 na class 5 cuma akoragwo metumia weira kwĩcia nĩ kũrugithio na gũtuithio mahuti na ndũi mundu agikinya class 6 oikoragwo oi kuruga kuruga guti kindu tangiarugire nginya cabaci ayari wa form 4 marimo form 4 mundu atoiginya kuruga mucere na urona maigana atia marimo maigana mingiriti yana marakinywa ndawa ici irakinyuo ri matwaragirwo ni manyina ri acio nio maranene hari to tungi urakora tu we ngenye hau ukeragwo ati athina ararikire arathire ko njukarigagwo uriku na ndangirugira nginya irio ciake atigitwo mucii bio wacoka ninge thutha wa miaka 2 ugicera mucii ucio karigwo niwe aimbite ta boboy karigwo neke ninge ararire ta maramba gweterera riu kae Njogu guo niguo ageire jiko akugeirwo ni mibire ke ngwire mibire kona wana muinge muno ndende ko ina discipline era kana rukuru akwembe igikora yorete iguru andu haino kana no anginya mugeni no anginya mundu waku arungu rwa mwembe igwetereire hau igikuga riu baba wao eja mamu wao eja brother uria mukuru eja wao ciana ici ingi cieja na ringi ni ibacio me hau magoka ukira no cio kuriagwo ucio urarira muti iguru au maokaigwa makirania ati no yo no ekero oithe ti Njogu uria wakuria kwang'ania ukaigwa haria karui-ini ndio ni baba wanyu niwe ororia ati waha wa kwau hura gwa kiemu agakirirwo ni wako ni gwakwa kura gwa kiemu ukaigwa ano agwite nginya keheri-ini akwirire ke nguteithie ngwire we gigakuona ringi we na no brother ngoro cia muiritu ihinda riu riariho ciakoragwo ire njuru nginya ukira baba wao very protective kuri iritu acio neke agire kuhurwo ati ni atumaga brother yake ni atumaga no igo mundu gwikwira ati brother yake no watumire twage kuhikania kana je kuoya muiritu exactly ni bara ria hurire brother ya mundu akiguaga ukaigua atiriri urerwa ukataru ukerwa atiri ko ni ta we ukerwa your sister ukerwa your sister by then maronetwa na ng'ania rucine gugikia no ri kumwetha ucio ti your sister uria maronetwa nake kamwira ng'ang'ana ke nguteithie ngwire oko ni wira wagite wa kuruta we niko iroria uraruta ki moragia anyuaga andu tongigua andu mukoragwo nake ndu ya mucie ti wanda nyuaga andu tukora twiri na agikonire ti mundu mwega niyo brother urathukia CV yaku akihoyaga nake ati ria muguthii handu mumwite nake te oguo manyuanire na boyfriend yake aira marari hori orora ari murito muthuri